kandi amuranga niko natekira ro muno nake kuri ro maitho gukorwa gitongoria hari uhoro wa kuiga uri mbere na gutigira muri bwa muno cyane ikarabega no mu rwose bavuze bazi amati hani kaga gutari na maundu marathi na makorira cyire ikuriyo ngo ndaye mikari wa amuranga ugira kandi gudikete na mifago ya uri mino mitaratara ya uri na nete ka utigishi geguna na kumenya na githo mukire korwa ku muno cyo wa muranga na tuko bakorora kindu kiretwa bebe muranga ni mahetwa bebe bego jegega ya bebe irahota kumateithiriria gukura kwa bebe na ihenya githa kunya mai nini mwashe mwadha ni mwato kukaririria mwenye wa umothe tuko maji atia tuko maji liria na kumenya bebe isi neireko na ihada kwatia na nitugo dho midio ni minister wa urimi minister wa agirigasha mwanosio etago Albert Mwane kinari kiti okinja uko dini wa studio noge korona kiuria kana wanire dokumenti yore kwa raliria na hivye uwezi Facebook page ya kwa jiraga wa agiriji kana unyari kilea dumiriri guhe na baito SMS ni 22488 Albert. Thank you. Waziri kohana tia? Kamuno. Kamuno. Karibu sana, horo wako. Asante, asante. Muranga kohana tia? Muranga ni kwega. Na boko na wako na kina kaoru. Very good. Umiri omode kanora imiri otiko. Imiri omode. Muranga ni kwe tia? Otikana uginya gima katena tene. Nigeza agoro uginye tegu kumala amaya. Zaisi muranga ni kwe tia? Zaisi muranga kita kige hete. Of course, nui muranga ni the new lad of milk. Idiane re ige muno. Na bebe ni hindi irari yo mitungo na ile gigi hagiyo na ndu aria mahandire gatene ni magethete na kuma hau sekta ya makorofia ikorofia rĩrĩa inene riumaga kaunti ya Murang'a has ni nene haga has to nginya nene hari size yayo na ngwĩciria twakinya hau nĩ gũtaarĩrio ũrĩa ciciithiaga no has nĩrĩo ikorobia rĩrĩa rĩ bata mũno na Murang'a kaunti nĩyo ĩrutaga makorobia marĩa maingĩ mũno ma export na nginya marĩa marĩagwo roko market nĩ ngũragĩra mbica cia mbembe cia mũkuru mwena ũcio wa Murang'a ngeyũria atĩrĩrĩ mbembe icio nĩ mũthemba ũ mbembe icio nĩ mũthemba wa he mĩthemba ĩtatũ ya mbembe iria twarekomendire kana iria twarekomendire kũringana na ũrĩa hari ya anga ikoretwo ihana nĩ tũkoretwo twĩna korobira kana tuge kĩmera kwaga mwaka ũcio ũrathirire October November mbura nĩ yagire ũguo mwaka ũyũ hĩndĩ ĩrĩa twakinyire mwaka ũyũ tũkĩ make decision tũtongoretio nĩ gavana witũ Mwangi wa Iria atĩ no nginya tũteithĩrĩrie arĩmi aitũ na tũmethere mbegũ ĩrĩa ĩkũhota gũtoria has conditions kana tuge Murang'a ni mutoroche ni muratoroche ni kwaga mbura mbura ni ragite muno na riu kwi sehemu citari na mbura ya kuigana no kienda gya gwika uguo ni getha tukorwo tuki intervene kana tukirehe mubango ukuhota guteithiriria murimi wa county ahote kwihe irio ciake cia kuria na ni uwi kindu kiria gitagwo staple food thiini wa Kenya na Murang'a ditigitwo kindu gitagwo mbembe na nikio raigua nginya andu thiku ici ni mararira uhoro wake wa mutu wa naite uyu uraheanwo ni thirikari no Murang'a ithuĩri tugire atĩrĩrĩ nĩ tũgwĩkũrĩria mbembe citũ tũkwenda ndwano tũhote gwĩtegera na nĩkĩo twathire arĩmi tũkĩmateithĩrĩria na mbegũ cia kũhanda mbembe iria nĩ hĩndĩ irakũra ĩrĩa ĩtagwo KH500 na ĩngĩ ĩtagwo MH41 KH nĩ Kari hybrid ĩno nĩ varati ĩkĩtwo research nĩ andũ a Kari na nĩkĩo twamĩrekomendire tondũ nĩ ĩhotete gwĩka research nĩ ũndũ ĩhote gũtorania aya nĩ arĩmi agwaku aya nĩ arĩmi akwa kũrĩa nĩ Kahuro acio nĩ arĩmi akwa magĩthomithio ũrĩa magũtwarithia na mbere ũrĩmi wa mbembe nĩ getha mahote gwĩteithia na irio matio kuhoya thirikari mbembe ĩno nĩ ĩciaraga mahatha kana ĩciaraga kamwe mbembe ĩno nĩ ĩciaraga mahatha maita maingĩ nĩ ĩciaraga mbembe igĩrĩ igĩrĩ no hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩaneneha mũno nĩ wonaga nĩ yaga gũciara igĩrĩ no nĩ ĩgũciara mbembe ĩmwe kwoguo ta rĩu ũguo tondũ riũa nĩ rĩrakĩrire makĩria ũkona mbembe ĩyo ĩciarĩte mbembe ĩmwe no korwo mbura nĩ ĩraurire ũrĩa yendagwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa waigua tuiga KH500 yugaga atĩa Kari hybrid 500 nĩ mirimita cia mbura iria mbembe yagĩrĩirwo nĩ kũnyita minimum mirimita 500 nĩkĩo ĩtagwo KH500 rita ĩmwe ona ndĩkinyĩtie mbembe ĩyo yagĩrĩirwo mbura ĩrĩa yuraga tondũ mbura nĩ ĩthimagwo na kĩndũ ĩtagwo rainage mbura ĩrĩa yurĩte sehemu ĩyo yagĩrĩirwo nĩ gũkinyia 500 mm na Murang'a kuraga between 300 mm mwena wa kĩanda wa Ithanga na mwena wa rũgongo biũ kũrĩa irĩma-inĩ nĩ kuraga 1200 mm kwoguo tũroraga kũringana na kũrĩa arĩmi marĩ kũu kuraga mbura ĩigana atĩa ĩyo nĩyo ĩtongoragia kana ĩkonania
kiria giku handu kuri bara atire ku handu kuri ni namba cigana nogwo nigwo ari magunuko makimenya riu taru ni to handire bebe iranga iranga gutire gwakora bebe kuma tu ya thirikari 2013 bitariri ari miranga no makwire na kuria kungi kuniaraga ni magethete bebe ona bebe iria ingi ari meku ni kuria marare mitungo na ingi ni kuhehio irahehio kwoguo ri intervention cia thirikari ri ciagiriirwo ni gukorwo ikorora ikorora challenges iria ciekuo kana changamoto citagwo tena gikuo ni nicio no mathina mathina mau mekuo taumana mekuo makia ngazi tukorora tukuga atiriri tondu ni kwara ri thirikari ri ya county ri tondu mandate yayo ni food security na mandate yayo ni gukorwo igika ikihandu irio na economic empowerment kana kumateithiriria gwiteithia kifedha kimuhuko kulingana na indo iria mena cio iga make decision iga tua matua iko gatiriri arimi ari megwe kwatia na nikio tua make decision arimi makirome ya dikithie mweri wa February mwakoyo kwongo ni hafatara ningia kidu gitabo mifango miega kana planning na ndo arema ratugatirwo metikire kuingira mufango ini cio arema ratugatirwo metikire kwongo twirire arimi magime ya dikithie arema mekwenda muteithiririo na mbegu cia kuhanda arimi magithi makiandikithia arimi ngiri magana meri ma mirongo ena meandikithia magicoka gavana Mwangi wa Iria atongoretie agithia kimahe o mundu muhuko wa kiro igiri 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 wa mbembe wa cia kuhanda na arimi acio makihanda ni mbia cigana ciahuthikire ni mbeca karundu ii ni mbeca karundu ii hatigagire kuhuthika mbeca karundu tondu ungitara mihuko ngiri magana meri ma fote na muhuko ucio average umaga ciringi magana matano no one thirikari ya county ni ekirire mbeca cia kuigana rugi-ini rwa ngirigaca na tutane twarikia uguo twarikia kuheana mbembe ici arimi macoka mahanda ciakinya kiwango gia gwikirwo fertilizer gavana Mwangi wa Iria atongoretie akiuga arimi ano nginya tumateithiririe na kii na fertilizer tugicoka oroho tugithia assembly magituhembia tondu nio maheanaga mbeca matuhe mbeca arimi atukimahe fertilizer o mundu kiro nyanya cia ki cia fertilizer cia fertilizer mundu wa ira muhuko omwe wa mbegu ya kiro igiri akiheo muhuko wa kiro nyanya wa ki wa fertilizer kwoguo arimi a kaunti ya Murang'a ni mahotete gukorwo kihinda-ini giki turaria makihota kwihe irio cia kuria na gutiri mundu urathii kuhoya tondu kuri kundu kungi ni turamenya gwi kundu kungi kwina ng'aragu kuri kundu maraheo irio ni thirikari kuri andu maraheo mbembe kuri andu maraheo mutu no andu akaunti ya Murang'a ni mahotete gukorwo mekuriirie mbembe cia kuria tanjira muhuthagira gicunji kiigana atia kia mbeca cia thirikari ya kaunti gukorwo ukuria urimi kana muheagwo gicunji kiigana atia kia percentage iria uheagwo ministry yaku okay percentage ni ndibaga o mwaka kuringana na mwaka o mwaka no minimum ni tukoragwo na portion ya development ndu he maita meri he development na he recurrent mishara mwita maudu mwadhe mishara ili hakuwa na kia rent na kiru mwisho no development na niwelega kuona idhwe na idhwe nambe mwad kana na baigiri uhudhiri mwega wa besha shia thirikari mwena wa maedeleo tutiagaga kuheo at least 10-16% ya besha shia the shia development na niwe declaration nila itago Marabu declaration kana Maputo na Maputo declaration which go sigere na Kenya ni signatory wa declaration issue minimum budgetary allocation ile yangi unuko heo ruho ngero wa thirikari wa ngirigasha yangi unuko 10% go with we to with not to get within the 10% area it declare to ati nigetha ruho ngero wa ngirigasha rukure lino wa thirikari no ginya allocation ya 10% eheano sekta ina agirikasha ndesi ya model ino ya nyuya Murang'a ege yoni kaunti ili gikutigia kwa nadhina tosha tura gwa amutu yes gushi ni ya vuga terere mandate ya food production kana ukulia wa ilio hea ni togo ya county government notion ni horo wa hea ni wone katiba ikiuga devolution ya oka heki doge tiro fully devolved function ili mwishiri wa tenesia tuika fully devolved na agirikasha ni moyashio of course hali sekta igitai taruho gero wa health no girigasha na nimoi kaunti ya Murang'a na Kenya ngima ita 5% ya aikari afururi wito wa Kenya na aikari ya Murang'a makao mali arimi na kwoguo ri the county government ya hiro wiro cio ni
wira wao wikaraga thi makamenya atiriri ruhongiru rutwana iruo rwagi ligacari tukurutwari atia na mbere na undu wa mbere ni maundu ma production kana ukuria wa irio undu wa kere ni horwa guthomithia remi kindu kiragita go extension na thutha wa devolution arutia wira aria makorogo national government aria maruta ruhongiru rwagi ligaca mokire county kugo makorogo me ruguru wa county government dona mukihadu muhuko mweri ni kwenye mbura muhe ilio siyaka siya wekulia siya kwehonia no mudu na wate kukomercialize mudu na wate kudodeka besa kuligana na olemesi wa abe besi siya KH500 zirikari yeka katerewe zirikari ikuha yaga moro nega kuni ya jira ugira migo da county ya moranga timigo da ikorogo eminene kugo maita maige mure mi alimi makorogo na average ikayiri siya muguda na hidirea wahanda muhuko wa kilo yiri wa bebe iyo ni tanu duweka dirikari dige kuta hidiri na kila kitu wewa hiriru wa woni yo jira ni dirikari na weo shoke wawai kinya wawai kinya wa hagi weki atea wetu wali dige na wetu wali die na nikio tuti jahaya nire kila kitu mudurari wa igwa neweka commercialization hena opportunity ya wadhi kule agrovet kana kuri ando aria madistributor ga indo ta bebe cia kuhanda athiagure kuu na hote gwika atia guteithiriria no ni muonereria ki ni muonereria njira ni thirikari kuringana na uria mandate ya thirikari ikoragwo ihana ni ngwenda turoreriri ndumiriri iria tumone andu akuria marakuria kuma Murang'a hene he mundu uratwandikira akanjira atiriri etagwo gacoka wakorwo wetagwo Riunge ihigatagwo gacoka wa Riunge thengi muno ni ndu wa thirikari ya Murang'a ni ndu wa bebe na fertilizer no guko gatanga gathanje theru itinareke tugethe cirarire bebe ici cie micau mugutethithia atia theru gutheru gucio ni nogo ni mithemba ya nogo mwena wa gatanga uhoro ucio wa theru ri ni ukoretwo wi bi challenge kidogo njuge kitu kia mbere act ya wildlife iclassifyaga theru ta pest ni kidu kiria githukagia irio migundaine na kwoguo ri hatiri na watho wa kuriha arimi aria mangithukirio irio ciao ni theru no ni tunyitanite na ruhonge rwa wildlife ona korwo hihi ithikoretwo i mandate ya wildlife no ni tunyitanite na tondu mena experience ya kudeal na nyamu cia githaka theru yagirwo ni gukorwo igithakaine yagirwo ni gukorwo migundaine na uria tureka na ni horo ki horo ugire kana ihenya to bere ibi na mitego ya deru to do tutire da hihi no tutire da odo deru si jurago to do jurago ni he animal right no mogia he ki mitego animal right ko go turageria gucitega to citega ni tukaria na ndo a wildlife siko yo sikarido kitu sikatwarwo mutitu na no gye shedwo sitoro mutitu kuria kuroneka kwina irio cia deru tamatunda ma mitine no there was sure like you can correct to sina si gedena na ni kundu isolated no kuria twa twamenyithio nturathi na nituragedia ginya guthi gucihura ikaigatu no the na si gatago igacoka ni gigacoka ni tondu ni ho imenyerete na tutana di muno the no she wather no ko tudirire tondu turanita na ho gwa girigasha abine ro wildlife hamwe na girigasha tugathie theru icio tugacitega twacitega tugacitwara mutito hindi maraiga fertilizer no man ma mio dire shereiro muno riko ma ko ma dia mateigirie fertilizer ja shereiro fertilizer ukire kahida kare hagirire no no nyende kuga tiriri hari anga kana uria twatarajiete bura ikura bura niyo yagire kongo tukihana fertilizer ohe nilika hida karaka hida hide no wikoro hihi buda nenye hete kuligana norea matarajio ma hali ya anga maake kate ma hanaga no ne akinyire na remi ne mekirire na akinyire in time yes haya hemodo rajira atiriri kira gwega twa hairo kire gire tina nuthu na tuthia kinyire kire ici nyanya na mwe matia kinyire na ndinge matia kinyire kodo bitago yubira yubira ni to twiria no ya gire kumudo ne kuno kinyanya ya gire kire nyanya o mudo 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 haya gitago sera kuma kodo gitago embakasi dera kumenya kana bebe no ihadu kina gofu na ngimi ona kuna itago atia no ikure kundu kungi kana no ikure murana kungi no ikure kundu kungi no kindu ingienda kuga ni atiriri kuruta kina ngofu na tu ni tugera ya uteithiriria ari meitu ni kuhehu muno no deithirie mundu ucio itagwo Sara handu ha kuhanda bebe kono ahote kuhanda
hihi kindu kingi kiria gikuraga kundu kuria kuheruta waru kana mishiri kana indo ingi ona utuka dinakamenya ni kinagofu ha no ko hi ni kinagofu ni akienda hario barati ingi oyo ya kari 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 hybrid 600 KH 600 no kro hi no ekeke wega ku tondu ku hi ni kuna mbura nyika ingi no kinagofu ria dikui ni kundu ko gwiku hehu muno na koguo kindu kiria kingiagirira muno kou hi ni indo ta waru kana ido ta ta mishiri. Yes. Ndi ya Murang'a muno ligeragira Murang'a. Ndi yenyerekana na kugaya na nyuki geragira Murang'a gatira kuma hari ya keno ngathi gukinya kiharu. Yes. Ni andu nduga mangagura ido atumia medagia ido cia thoko hari ya bobo. Yes. No ugira kugwa the ginya kigaru ri rutoro amathia. Ri rutoro amathia. Lo lu lu Murang'a. Ni Murang'a. Lu wa Murang'a kiri ngari kugwa the mirima. Mugunda munene tari undu ngiku. Yes. Ni kimungika he undu mureka migunda te irime tondu wajira migunda irari muni minini muno. Gwanda kugathiri kaunti ya Murang'a ni koragwo na sehemu cia urimi na gwi kundu kungi gutangirimika hatiri fata wa ayikorwo kundu ni irima ine taicio hatiri fata wa gũthiĩ kwambĩrĩria kũrĩma kundu kũu rĩ kũrĩ ũndũ kũngĩkwo kundu ta kũu no kũhandirwo kĩndũ ta mĩtĩ kũngĩhanda mĩtĩ ya matunda nĩ gũgũteithia na nĩũĩ o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte kaunti ya Murang'a makorobia nĩ kĩndũ kĩa bata mũno thĩinĩ wake akogo ngihanda ku ngihanda miti ya makorofia miti yo no igethaga na no ngegea na faida yes haya ni koyum ko mbebe shitana shira ega wajira ni doa bra kana ni doa ni bedra ri jere hemu imwe kuligana no ya Murang'a hana ri mwana wa Murang'a especially Murang'a no ya kugerera karuhia ni nginya kaharati stretch yo yonde bebeo niraregire gwika wega no ni undu wa tiri waku ukoragwa wa muthanga kundu kumana riko Murang'a Murang'a sub county stretching yothe ya kuma hakeno uthiete uthi nginya kaharati stretch yothe bebeo ni ndu wa gukorwo tiri ucio waku no wa Murang'a kunirarigire gwika wega no ngiroro ya tuona mbica harĩa ni kuona kundu kuria kuingi icio ni cia kũrire icio tukona icio ni cia kahuro na kangema na gatanga na hari kĩithanga koguo ukona ai koida ganira kolide ri na mona argo gori hega stretch ki haga takapi tiri wa hau ni ndu akoro wa muthanga na ningi handu hau atine uga bura kuigana ni kyo handu hau atana agira bebe yo yes ficha ya Murang'a za hari horo agukuriyo iha na kuihonia ya na kwendia ja ficha ya Murang'a ni atiriri program ino na ni uigwite oko hi ni uthikagiriria program kana governor akiheana program ciake governor ni ahitukitie ati o mwaka nituri kuragwo na mbere nituri thia na mbere na programu ne agoti thiriria mina ari mina ke na begu na fertilizer na tuki na tuki rite horoshi na tukawe kira budget ini kogwo murimi wa account ya Murang'a uria utari no hoti to focus aga muna na murimi rote no hoti uria we no hoti ne kuhota gwitwarithia no uria utari no hoti ni undu wa gukorwo agiteithika ni undu wa food security ni ari kuragwo agiteithiririo na begu ya kuhanda kahinda ini karia kako handaga akinyirira gogomera ya mudu akamahu harajira tinete go wangui jere ta muri kai mahe na gabe besi na kimenya tondu kwina matahi wo bebe jita wangui akamahu ha tukire guwei twirira ni mathime ya ndikithie mudu rewe ya ndikithirie ri nyo na lirie na fata wake wako he wa guteithirio na bebe yo ugwo ri achi mai aria me ya ndikithirie ri ni mahiro ki ni mahiro bebe ni wagwa ni dahe na ya ndikithirie ni dego kiheyo ndu agi je dwe agi tugithi ku kuheana no tukera ndu mayandikithie tondu iyo niyo ko procedure nigebe ugiri wakinyirira ni kuheana ri ndurakira ra list ya ndu mayandikithie tondu ucio niwe umirire akionania na ki ni na mataya gwe kate ya gutithiri ndu ambe gucia kuhana yes haya hemu draiga atiriri that's a well managed ministry in our county but ask for me how they want with those rumors of coffee about 50 cents so no ina urosi wako wakaga mudo korona jiho na itina 50 cia kahwa haya ndio ni program njero turabiriria irathi atia kahwa ka Murang'a ni muwe na ni koyo kati kore to kage kawega muno in terms of production e masiaro masiaro makore to mede na rigi ona masiaro weteka ndu gitina kimwege ya kahwa kirauta kilo mwe o mwaka ikinya kore hadu ha kilo average 10 15 mirongo ibi ndu ta thirikari ya county itogoretio ni governor governor ne araugire kahwa no ginya kariuke na gakoriuka na njira ino kuri mudu wina kahwa muguda no ni aremirwo ni gugatungata tondu hihi kindu kiria onaga ko ni bi iri onaga kindu kya mbere ni kurora kana ni kuona irio cia ciana ciake na kuri ha school fees ndu thirikari ni iroka
na mufago na mufago shura alimuna bri kuyandikithia na ni meko uliyo meyandikithia na meko nda gutaitheka kahwa ngaku oko wina ihwa igana rimwe mugondaina waku uthie udedicate ihwa 50 ihwa 50 unegere thirikari ya Murang'a County thirikari ya Murang'a County ewe kirire thumu ne andike aruti ya wira a extension agubamithia arimi no nawe wita murimi wira waku ni kureheriba uheo thumu uheo fertilizer uheo dawa chakula godi na hiyo magana mere dinye 50 gune 50 yi tutikuwa shida magana mere nigeza tukoro na muiganania o murimi 50 no ni arimi na matare kafe arimi na matare hota todo hii kuri murimi hii wina mayo na ni akohota kutugata kahwa ngake ucio ri ucio ni aguthi na mbere isi na joke murata murata na gweka tena cio ndugu cikuria mwasikuria rafu murimi ucio agethe agetha kahwa kauga koke of course no kinya kauga kahwa kauga akoge kega ye kwedio ye kahwa special todo taru ni kana kumederia dirikani ni gwetha thoko ta kimina kiu kirathirire githii gya kanguno kirahiro ciringi 95 Pakilo, cherry. Yeye ni the highest kana. Yeye ni average ni the highest. Dino wa Murang'a. Nungu nita kuona ni asiriri. Kuna potential jaga ya kahawa kama Murang'a. Wana kuhemuli mibe, kuhemuli mibesha. Na kumahi datoa breed ni yoi. Mtoa hili ni kahawa kabachan. Tuko kahawa kale ya kura wa dino wa kaunti ya Murang'a. Ni kale ya tena geta wa Scott Laboratories kana SL 28 na 94. Nori kahawa kale ya modern. Ni kahawa kabachan. Na ruiru 11 na nikio dhirikari ya county mwaka wa 2015 kwa hili ya remi kahwa itinagiri nyanya na kahwa kau kabatian ni unikabiri ya gutuo ni kahwa kalea kaya katikarite kalea kemi guda kalea kaya SL kalea remi maremere iluwa niko niko ture daru tahadhirikari kuriukia na remi ni mabiri ya kuyadikithia mabiri jira onomuthi weyadikithia ni unadhi inabere nigeza dhirikari yo itinaishio 50 wewe muremi utaidhiririo ni county government utugata kahwa kare utugata kahwa kawu program sya mwagi wa ilia ni kortoshi program sya fata munu na sya utaidhia mwini mwa ni muuragia ni mwabaa kuria mwa na nchi wa kawida mutana kani taratara teno kana ni wakila mwakila wa mwakila yagia kilika tuwe kila mwudo wa Murang'a heki dukitoko public participation iwe korogo wa katiba ini na maitamana ima igena ni kio wana katuki ilari mime ya adikivye todu jiremo ya public participation ni mune migu dhiko ya adikithia todo ya adikithia ni wa participate nguwe ayikodu niwe igwa dukwe dari nongo uki ya adikithia kuku mudra wa ya adikithia ni ya participate ayuga hatiriri programu yo nini rage niya na nego meda kuku yo ni party ya ki ya public participation haya bina shirigire yes, kwa ni mule sisi wa vitima energy iye energy ya kuku haya na kiuliagi yake yes aladira hatiriri yes. Na igwa daumu igu odiyo mkinjiri ya geke okay. Nikia mudo wetuo aladire ega kwa igo e marago hadu heta waga kwa igo yes ati ena contracta maramule hiya giri 60 wikiru wa vitima na nitigi datu tuko kinyago wake yoki okay. Kinige ya kinde avila tigia kudogo shokia yes haya uge wana ikuru aladira jiroge ona ibigo kutugwite tutikogetha ni ndu wandugo wo jiroge ane ya KWS tutaidie ni wairi mukuma na Naikuru ni ki nyamu ishi muraru ruga no agirie kurwa na nyamu thirikari ni si account yote gotara KWS ri tutiro hogero gero na animal na wildlife human and wildlife conflict how heck with the collaboration county government inyitane rogero agirigasha inyitane na rogero wa wildlife nigeza kuria kuroneka veru ichi gibubrando otongo gugite iki tego si helio megoda ine todo daru si egunu ko sige kara megoda ine si egunu ko sige kara meti to ine na nira gi ademi ona idini na tugi hakiri na ne uhrosho ne tokuti de kana na he adu maramu marani ne gana ne dirikari ya county na ne akodo wetako ri kimorori wempa mugiruga miyake ita the county government ya Murang'a the ward has the highest number of votes yet marginalized in terms of leadership and development ndo mudo to joy sariga mutogo ni mudo ngutita ira mwe mudo Murang'a no kuri atongo yo mama tie marawo na kana mitara tare ya thirikari ya uteithia muinge kejuge tiriri tutidutukanagia hidiria turandikithia arimi jarie muno rohongere arimi twiraga arimi mathi shopping center ndiria ya kuinawe thini wa account ya Murang'a twi shopping center giri amine magana mana mai 12 tutukatoma tuigaga kifau hauja na metha rĩu murĩmi wa wempa rĩ akeyumĩria agathi harĩa metha deski ĩkĩrĩtwo nĩgetha ahote gũkorwo agĩka atĩa agĩkinyĩrwo nĩ miradi ya thirikari na andũ acio nĩ nguga matitiganĩirio tondũ no gũkorwo kwĩna tũmaũndũ unique
kuwempa tukufatara kururuo no onakoro ni miradi yegi onakone ata infrastructure nafana na kila kigi county government ni hotete kukwetuluta wira kuu no wakikohe haudu katigalite aduwa shunu ya kama mudu maumire mauge kinana kinana kiosurenda wiki atia tevili onakio no hiyo tu praktisa kitu gitago universal coverage na hiyo tu kaka adu maumire we yumiri we mwene udiwe yade kibi na tebe mwene stadhiri karine ya county no mwakakoro kimene maudu na maradina abere kujiri karine yo temu raji ratri atiekile wira wa supply kuu county niyo ya Muranga na ginyo mudi dali ya lihuwa na raiga litori yake supplies ni wa marihide ni marihago kiduwa kile yage kahihi yage koo hihi ni ya sheri video hanini ni oke onee na roho gerwadu wa finance na nego tideka bia shiku kana yako ya sheri video hanidura na bia ikora kuwa higo shiore asante kama wana kiri ya kule meneka iii kama kuhana Yes. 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 Na dreda program ya thirikari ikuhutie tika na andu aria marenda gutheithika ikimathi na mbere na ki na gutheithika tondu umu nibwo tungikinyira mundu uri awe hari athi makiria tondu mundu ucio ni wothondekeirwo ni thirikari thirikari ithondekagwo ni undu wake of course na andu aria angi no andu aria manenegenaga ni gutiagaga nacio makoragwo me category ingi hihi acio ni ateti na wina woteti iri tondu utukania na food security ri tutingitwarana tondu andu acio mangihuta umuthi maguthii gwe thirikari mambirie gwika atia gwitia irio maheo iri koguo kabao marathi magekuriria irio ciao mekuriria irio ciao ri magacoka mageka na agikorwo program icio ni njagari na muoroto ni guteithia murimi wa Muranga ri agacire na maundu make makorwo magithii wega ri ugwiciria ihuragwo ni kinere magicihuraga ni interest ciao kejuge no kohi makoo na interest ingitutoi no murimi agikorwo ni migiri magana matatu ni maraumira makeyandikithia makaruga ni tukwenda kuheo fertilizer ni thirikari ri mundu umwe anginegena ri ukuthikiriria uria umwe kana uguthikiriria angiri magana matatu ukuthikiriria aya angiri magana matatu tondu othe ni aikaria Muranga thengi muno waziri ni ndwa gutaarĩria makiria mĩbango ĩyo ya mĩtaratara ya kũrĩa mwena wa Muranga kaunti no tũrĩgwĩta maingĩ na no tũgwĩta maminista arĩa angĩ a ũrĩmi nĩgetha mwĩroreri amenye ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere handũ hegiĩ ũrĩmi njĩtagwo njĩraga wa gĩthithi ngatho cia mwanya nĩ gũikara na thikũ mĩretwo mbere nginya rĩtwaroka gũtiri kara twakinya gũtiri ha tabarĩa inoro rũcinĩ nginya mũhĩndĩ angĩ twacemania ha mĩtambo-inĩ nginya mbere kũrĩa inoro tv njĩtagwo njĩraga wa gĩthithi kuongerera ũndũ ũngĩ nĩ mahĩtia njĩtagwo wa kang'ethe ta nginya ũrĩa kabisa kabisa